Mĩario ya Athikabu aya yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ũcuke igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo amwe cia kĩbũrũri marĩa meriga kũrekererio, makiuga ũyũ nĩ ũndũ wa kĩeha na ũbatiĩ gũkũmithio. Maugĩte nĩ ũndũ wa bata kũgacĩrithia ũgacĩru wa mathomo, ũndũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki igeranio-inĩ, o ũndũ ũmwe na ataaramu mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũrĩa mathomeire. At times I'm very sad when I see that at times we have results which are not authentic. Wengine walimu ama whatever wanapanga mambo ya kukopi exam. Alafu exam ikitoka, kama shule moja niliona ilikuwa mwaka wa 2021 ilikuwa na mini grade ya 5 point something, na sasa imeruka from 5 to 9. Nikauliza which miracle? Tuwapenda nchi yetu, tuwapenda development, na tuwapenda kueneza injili ya Bwana kupitia mashule yetu. Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra thukuru mwerũ wa St. Teresa Learning Center Ikwĩta, ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu nĩguo kũihũria mĩeke ĩrĩa yĩyumĩrĩte ya kũgacĩrithia wagĩrĩru wa mathomo kũrĩ arutwo anini. The church exists to evangelize. Taking part of human progress is part and parcel of evangelization, since the gospel has to provide holistic development of the human person. Nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ gavana wa Nyandarua akĩaria badilisha gatagatĩ ga atongoria angĩ arĩa magathĩrĩirie kanitha nĩ itemi inene rĩkoretwo ikinyita kuongerera mĩeke ya gĩthomo. Mimi nataka kushukuru kanisa ya Gatoreki. Mumeona pengo. Askofu, wewe na timu yako, you have seen a gap and you are feeling it. Kanisa limechukua jukumu timamu na kabambe kuhakikisha ya kwamba maendeleo kupitia sana elimu imezingatiwa. While many of the colonial masters in many countries of Africa were not willing to educate the African people, the church saw an opportunity to proclaim the message of our Lord Jesus Christ. Establishment of schools for the missionaries became necessary for evangelization. Kahinda-inĩ rĩa ũkũmũthĩ Kabu Paul Kariuki orĩtie atongoria na ateti gũteanĩria ũteti ũtarĩ na ũguni makĩria ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani. Augĩte gaka ti kahinda ga gũtabania mĩrũrũngano, no nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria Akenya nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri. Watu wale wako na voice ya wanasiasa, tunaomba utulivu katika nchi yetu. Sasa tumepita wakati wa uchaguzi, wewe tumefanya nini? Ule alishinda, ule alishindwa alifanya nini? Angojee 2027. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.